DP team. Rĩrĩ ĩtigarĩte mĩeri ĩna mbere ya gĩthurano kĩnene gũtabanio mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ. Mĩario nĩ ĩthiĩte na mbere gũtabanio gatagatĩ ka atongoria matiganĩte kuma ciama ngũrani cia kĩũteti nĩguo gwĩkĩranĩra ngirimiti ya kĩũteti na kũrutithania wĩra arĩ imatha-inĩ rĩa kura cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũyũ. Ũmũthĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ yamũkĩrire spika wa mbunge ya bũrũri Justin Muturi na kĩama kĩa DP thutha wa gwĩkĩranĩra ngirimiti ya kũrutithania wĩra arĩ imatha-inĩ rĩa kura cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũyũ. And I'm happy that after several conversations in this effort of coming together, that today we have realized that dream of working together to build a better Kenya for our children and our children's children. We are very proud this morning that we are enlarging this team and making the winning of the next general election a reality and as close as possible. Kũrĩ Muturi na kĩama kĩa DP ũnyitanĩri ũyũ na Kenya Kwanza ũrarĩ ũndũ wa gwetererwo ũhanĩke kuona matirarĩ na nganja na ngwatanĩro ĩrĩa marendaga kũnyitanĩra nayo harĩ kũmatha ũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Gũkũ Kenya Kwanza ĩmamũkĩrĩte na gĩkeno kĩnene makiuga nĩ kĩonereria kĩa mwerekera ũrĩa bũrũri ũrorete mũgarũ na ang'ethanĩri ao a Azimio. We in the Democratic Party are quite happy to fully and unconditionally associate with the Kenya Kwanza Alliance. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ atongoria aya nĩmokĩrĩire kamĩtĩ ya gũthingatithia thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ NCIC kumana na itua rĩa gũkanania ũhũthĩri wa marĩtwa mamwe na mĩthingi ya gũkorwo nĩ marahunjia rũmena makiuga NCIC ĩbatiĩ gũkũrana wĩra wayo na ĩtige gwĩkuruhania na maũndũ matamĩkoniĩ. You should, with your team, read Articles 92, 93, and 94 of the Constitution, and they will clearly tell you that you have taken a trajectory that will embarrass you. Because you have no power, you have no right in law or in fact to make law. Laws are only made in houses of parliament. Mamwe ma marĩtwa marĩa NCIC ĩrakananirie kũhũthĩrwo ma gĩthweri-inĩ ta hatupangwingwi, madoadoa mende na kama mbaya mbaya, ma gĩkũyũ ta ũthamaki nĩ witũ na kĩhĩĩ hamwe na mangĩ. Kenya Kwanza ĩkĩhĩta kwaga gũtĩĩa ũndũ ũyũ maugĩte NCIC ĩrahũthĩrwo nĩ atongoria anene thirikari-inĩ nĩguo kũgeria kũhotomia kambĩini ciao. And therefore, on this platform today, I have an opportunity to say to Kenyans, musipangwe, musikubali, hatupangwingwi, and we will not bow down to new dictators in our public service. So Reverend Kobia and your team, you are now falling into the trap of Kenyan public servants who think that at every time they must appear to be doing something, however ridiculous. Instead of these people wasting their time fighting with literature, they should actually get an opportunity to fashion or couple together a plan and an agenda to sell to the people of Kenya. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.